Kũringana na watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ President Uhuru Kenyatta, thirikari cia kaunti rĩu ikũgayana makĩria ma ciringi birioni 373 cirĩ ciothe 47. Kĩgĩna-inĩ gĩkĩ kaunti ya Nyairobi arĩ yo ĩkwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene makĩria gĩa ciringi birioni 15 na mirioni 400. Kaunti ya Kiambu ĩkwamũkĩra makĩria ma ciringi birioni 11, nayo kaunti ya Murang'a yamũkĩre ciringi birioni 6. Kaunti ya Nyeri ĩigĩirwo ciringi birioni 5, nacio kaunti cia Laikipia, Kirinyaga, Nyandarua na Embu ikĩheo makĩria ma ciringi birioni 4 o ĩmwe. Kĩgĩna kĩngĩ kĩa makĩria ma ciringi mirioni 600 ikĩigĩrwo wabici cia kaunti 5 iria nĩ hamwe na kaunti ya Nyandarua, Tharaka Nithi, Lamu, Isiolo na Tana River. Wabici cia kaunti ya Nyandarua cia Olkalau itirĩ irarĩka waki ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Kĩgĩna kĩngĩ kĩa mũigana wa makĩria ma ciringi birioni 4 ikwerekerio kũrĩ thibitarĩ cia level 5 gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Birioni 2 nĩ cia waki wa macukuru ma polytechnic, nacio ciringi birioni 9 cierekerio kombithia wa macini cia thibitarĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩaka 4. Birioni 4 na mirioni 300 cierekerio kũrĩ marĩhi ma NHIF, kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩtanywo kũigĩrwo thirikari cia kaunti cikinyanĩrie tabarĩra ĩyo. Birioni 11 cigĩtanywo kũhũthĩka harĩ ũgũri wa ngari cia borithi na ndege cia maabitha a mbirarũ, nacio birioni 11 cigĩtanywo gũtwarwo harĩ ũgũri wa fertilizer. Tabarĩra ingĩ cikũgunĩka nĩ ũgũri wa laptop kũrĩ macukuru ma primary cikĩigĩrwo makĩria ma ciringi birioni 11, nakĩo kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE cigĩrwo ciringi birioni 4. Mendekithia ma kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna CRA harĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 5 cierekerio waki wa thibitarĩ 2 cia kansa na ciringi birioni 1 kũrĩ rũhonge rwa ũgũri wa ndawa KEMSA. Kiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.